Gwina riboti yo kumana na riboti yo tuigire thiini wa taukiro no mothe kiria turareria horo wigie muthenya wa mothe ni hathararia bururi wa Kenya wonaga kumana na muhatekano wa ngari barabara-ini itiganite hena morito mangi mari henaga na thina we mari tuko tugitararia kahinda gatari haraya kuringana na ruhonge ruru roikaine ta IEA Institute of Economic Affairs bururi wa Kenya orago ni muigana wa shiringi milioni 50 o muthenya kumana na muhatekano wa barabara ucio ni muthenya omwe ugioya mwaka uri wothe ri turago ni makiria ma shiringi bilioni 18 thiini wa bururi wa Kenya kumana na muhatekano wa barabara mbeca ici ciuraga na njira iriku riria mundu ari muhatekano-ini wa ngari hinia ni na ndagika cigana na ikara ndagika cigana na aikarite hau ateguthie ndaracoka na thutha ndarathii na mbere na mathaa macio hari kindu angireka kana hari undu angireka wa guteithiriria gukuria utonga wa bururi korwo mathaa macio ni mahuthika no undu uracangira hari utonga wa bururi haya tume hau turore hathara iria yumanaga na muhatekano uyu athi maikaraga guku thiini wa bururi wa Kenya kwa ihinda makiria ya ithaa rimwe na ndagika 44 o muthenya maya ni mathaa ukiringithania kana ukiringanira mathaa ma rucine na mathaa ma hwaini o kiumia ri macio ni mathaa 8 na ndagika 40 o kiumia kiuma mathaa 8 wikaraga handu ngari-ini gutari ndureka riria riothe muhatekano-ini wa ngari o mwaka icio ni thiko 19 thiko 19 hari mwaka mugima ugaikara handu wi ngari-ini ni urahuhia ndogo na tuko tukirona mamwe ma morito macio tukirongororia horo wigi ugima wa mwiri kwa ihinda ria thiko 19 ukihuhia ndogo uri ngari-ini muhatekano-ini wa barabara kana wi matatu-ini kana ngari-ini yaku kiumbe haya turingithanie kana rienda tuko tukioya hathara ya muigana wa shiringi bilioni 18 turore mbeca icio niki kingeigika tukirora mwaka muhituku wa kigina wa 2023 ri igoti riria kaunti ici ciayunganiirie tiga riu mbeca iria kaunti ici iheagwo na thirikari nene riria kaunti ici ciayunganiirie kaunti ya Nairobi kaunti ya Kiambu na kaunti ya Meru ungaringana na magoti ma kaunti icio ithatu maria kaunti ici ciayunganiirie mbeca icio nicio iraigana na hathara iria tuonaga o mwaka uguo ni kuga korwo no tuhote gukorwo tukihonokia mbeca ici mbeca iria igayagirwo kaunti ni gukorwo ikiongerereka kana mbeca iria muigana wa mbeca iria kaunti ici ithatu iri muhiano ciunganagia no ihuthike na undu ungi hihi ari hamwe na gwaka indo ingi ta barabara ni twagweta horo wigi ndogo njuru tuke hari ndogo yo njuru kuringana na ruhonge rwa githomo rungu rwa UN UNEP United Nations Education Program gicunje kia 90 hari igana kia ndogo njuru iria ithukagia mahuri na kurehe mirimo ya kuhuhia ri irehagwo ni ngari uthuthuria wekirwo ni ruhonge rwa ugima wa mwiri thiini wa thi WHO mwaka wa 2019 wonirie ati andu makiria milioni 4.1 ni makuaga o mwaka thiini wa thi kumana na mirimo ya kuhuhia kumana na ndogo njuru na tuga ndogo njuru gicunje kia 90 irehagwo ni ngari gicunje kiu kingi gia 10 ni ta iganda ndore magucagia thigara gatagati ka indo ingi iria irehaga ndogo njuru no gicunje kinene kirehagwo ni ngari iri muhatekano-ini wa ngari ono iraruruma no ndirathie koguo no iraruta ndogo na kaingi ndogo yo andu ni mamihuhagia gicunje kia 89 kia ndwari ici hari milioni ici 4 iri mabururi-ini maria marakura o ringi thiini wa gitaru kia Africa turi gikiro-ini kana kirathi-ini kia mabururi maria marakura niki gitumaga hihi gukorwo na mihatekano ino minene itumi ni nyingi muno imwe cio ri ni matereba gukorwo makiuna watho wa barabara handu ha ndereba hihi ari barabara-ini ona kwina kamuhatekano ni karanjia kuhana ta kareyumba handu heterere akahana ta aragarara ngari ici ingi gukagia na muhatekano riu ningi ona makiria wa barabara undu ucio ni kwaga mataa ma kiriu ni mataa ma kiriu mariku smart traffic lights maria tukoragwo namo ri ni makoragwo na marangi uria marutaga wira rangi mutune rangi wa green rangi ucio ngi wa amber no mabururi maria mathiite na mbere na ucio ni tungika thiini wa bururi wa Kenya ni matawa marahota kurongoreria makona barabara mwena na ina muhatekano munene wa ngari koguo barabara ino reke matawa macio marekererie ngari na gikiro kinene nene ihituke kana ikire ukira kuhingagiriria baraci yothe haria hothe hena muthiururuko kana roundabout na njira eiganaine macio nimo metagwo smart traffic light undu ucio ngi athia maguru gukirania barabara niki ni gukorwo riria riothe muthii akiraniria haria hatagiriire
aga guthira ndaraca-inĩ ya gukirania na maguru akirania barabara ngari iria igukaga ni kurugama kana ithii kahora nigetha mundu ucio urakirania kiranie uguo ni kurania ngari iria iri thutha wake ninge nayo ni kurugama kana ithii kahora na undu ucio ni utumaga mutino wa barabara wanjie kwiyumba undu uria tugukorwo tukierethera kahinda gatari haraya imwe cia itumi icio ingi ni wingi wa ngari na nginya andu uria bururi urathii na mbere ukurite ninge kwaga mubango wa waki wa barabara ni kwaga mubango na njira iriku miaka ya tene barabara nyingi na mataoni maingi makibangwo mabangagwo thutha wa bururi kuona wiathi miaka ya 70 na hindi yo gutiri mundu weciragia kana wonaga ta tungikinya haria tukinyite muthenya wa umuthi ona korwo ni magerire guikia maitho kabere hi mateikirie kabere haraya undu mangiahotire kuona ati thiini wa kaunti ya Nairobi kwa muhiano wakorwo na ngari cia muigana wone wakorwo na uingi wa andu ukinya gikiro giki undu uria ungi ningi ucangeire hari uhoro wigi wagi wa mibango ni wakin wa mibango itiganite kana maundu matiganite kwaga gukurania na wingi wa andu na ngari bururi-ini koguo riria riothe ruhonge rwa ndari rwakorwo rugitabania utari wa andu thiini wa bururi wa Kenya thirikari yagarire kuoyaga riboti yo thutha wa miaka 10 ikahota kurongora kana ikageria kurongoreria andu acio megukinya gikiro kiigana atia koguo ni maundu mariku ithio turi ta thirikari twagarire kuhagika itanjira kugiriria mamwe ma moritu maria bururi uhitukagira ari hamwe na muhatikano wa ngari turore haria mucii wa Nairobi uri tukiringithana na micii ingi thiini wa gitaro kia Africa hari muhatikano wa ngari ni ithu akeri na ithu namba 4 thiini wa thi mucii uri tukirite thiini wa gitaro kia Africa ni mucii wa Lagos kuria bururi-ini wa Nigeria aya maninaga makiria ya ithaa rimwe muhatikano-ini wa ngari mabururi maria mari thutha itu ni bururi wa Cairo South Africa ni micii iri mucii wa Pretoria na mucii wa Cape Town ni thiini wa gitaro kia Africa turore makinya maria makinyukitio guku bururi-ini ta njira ya kugeria kuhonokia mbeca iria tuonire haria ciringi bilioni 18 na milioni 200 undu uria wa mbere wageririe gutabanio mwaka wa 2020 ni waki wa Bus Rapid Transport kana BRT waki ucio wanjiriirie mwaka ucio wa 2020 na watabanagio ni kambuni cia China igere nicio ciahirwo kandarathi iyo thirikari ikihuthira hakuhi muigana wa ciringi bilioni 1 ni ukuririkana ni tuokire riboti uria barabara yo yacoretwo ita njira ya guteithiriria kunyihia muhatikano wa ngari barabara-ini ya Thika Super Highway no ningi wira ucio ndwarikire niki thirikari yacokire kuga ndiri na mbeca njigano cia kuriha kambuni ici igere koguo uhoro ucio ukirugamira hau ucio ukirugama ri hari ungi ugukorwo gitabanio barabara-ini ya Outer Ring mutaratara ucio urathi na mbere na njira itari atia mwaka wa 2022 ri ruhonge rwa Kenya Urban Roads Authority niruo kura nirwageire ngirimiti ya guthurima wagiriru wa gwikirwo kwa BRT thiini wa barabara iyo ya Outer Ring wagiriru ucio kana muhoro ucio ri waiguithanirio ni kambuni cia waki wa mabarabara kuma kuria bururi wa South Korea kambuni icio ri ciatongoragio ni kambuni ino yoikeneta Kunhua Engineering and Consulting Company Limited na gukioneka barabara ici muthemba wa BRT no ikorwo igitabanio kuu barabara-ini ya Outer Ring bururi ucio wa South Korea ugituhe ngombo ya ciringi bilioni 7 gaturumo 2 kuma kuri bengi ya Export Import Bank uthurimi ugithii na mbere ri hari maundu meri maiguanairwo gatagati ga bururi wa Kenya na thirikari ya bururi wa Korea ati agikorwo ithue turi ta kambuni cia South Korea turoka guthurima waki wa barabara uria gukorwo uri mwagiriru no nginya kandarathi heo bururi wa South Korea no ninge miario ti hindi yanjiriria mwaka wa 2024 miario yanjiririe mwaka wa 2020 kisho ukorwo kianjia mwaka twerekeire uthie nginya mwaka wa 2027 barabara iyo igukorwo iri na bathi cia thitima hari ngirimiti President William Ruto arekaniriire na kambuni ya bururi wa America yoikene ta Millennium Challenge Corp MCC ati bururi wa Kenya ni gukorwo kiamukira bathi cia muigana wa ciringi bilioni 8 gaturumo 2 na imwe ciacio igukorwo ikihuthika barabara-ini iyo ya Outer Ring iyo niyo taukiro itu muthenya umuthe no ninge tukirikiriria ri hari njira ingi mihatikano ya ngari ikoragwo ikihanika to guku thiini wa bururi wa Kenya ni nginya kungi thiini wa thi ndi kana uri wathi handu kana uri barabara-ini uri ngari-ini yaku kiumbe kana uri bathi-ini ugakora ngari-ini ciarugama kana ni ona hena muhatikano munene wa ngari no gutire mutino urona wahanika hau
na mundu gwitwo mwerekeri witu Regina hari bica egututhakira cia tukorwo tugiguteithĩrĩria gutaukirwo ni uria muhatikano ucio uhanikaga riria ngari icio ire thiini kana ire barabara-ini hatire na ngari iri mbere no tondu ngari iria ci mbere irathie ithiite kahora koguo iria ci thutha igoka ikarugama na ngari icio no ngicikira barabara-ini na muthiururuko uguo noguo ikoragwo igika na njira ya mumwe ya kunyihanyihia muhatikano tocio ri ni ngari icio gukorwo igithii na thibidi imwe toguo na hau undu uria utangihotekeka barabara-ini citu undu uria ungi ningi ureha mihatikano teno ni ngari kuma haria ciagiriire igithii gukirania barabara-ini ingi o thiini wa barabara iyo ningi undu ucio naguo ni ukorwo gicangira na gikiro kinene muno uhoro wigie mitino kana muhatikano wa ngari barabara-ini itiganite riria riothe ngari cia kuhaniriria iria cie thutha igoka kahora igakinya hau ikarugama undu ucio gatuma kugie na muhatikano wa ngari barabara-ini iyo ni otaukiro itu muthenya wa mothe tuone kana tuko tukihonokia mbeca icio ciringi bilioni 14